Familia Ngatia imekuja kufanya nini? Inatafuta nani? Inatafuta Harrison Wanyoko Ngatia. Harrison Wanyoko. Ngatia. Yeah. Na hii jina Wanyoko bado ni ya Ukambani? Ni ya Mkikuyu. Hii nimeona Wanyoko. Kutoka Molo. Sasa huyu Wanyoko. Ni sani yako? Ni mzaliwa wa ngapi? Wa mwisho ndio watano. Kitina mimba? Kita wata na Kikamba? Kitina mimba kita wata na Kikamba? Mimi ni Masai. Wewe ni Masai? Si na sasa nilikuwa Tumaini ni kijina ya Masai. Tunamuita aje na Kimasai? Kitina mimba tukisema huyu ni kitina mimba tunasema kwa Kimasai? Oldungoret. Ondungoret. Basi. Sasa tuko unatafuta mtu anaitwa Nyoko Ngatia ambaye ni mtoto wa Sofia Timaini na ako hapa na ni kitina mimba. Sasa huyu kitina mimba alipotea mwaka gani? Alipotea 2019. 10th July. Kwa hivyo ni kama tumebakisha siku chache tu amalize miaka mingapi? Miaka mitatu ama miaka mitatu. Sasa alikuwa na umri wa miaka mingapi huyu? Alikuwa 34. 34. Alikuwa na familia? Alikuwa na. Okay. Bado iko? Walienda after Harrison kutoweka. Sasa Harrison alifanya nini? Harrison tulikuwa nyumbani siku hiyo, alishinda shamba na baba yake. Alafu akatoka saa 7 saa ile watu wanatoka kwa shamba. Akakuja akaniambia nimechoka sana, alale kidogo. Akalala. Saa 10 akaamka akaniambia kama tukunywe chai, nikamwambia ndio. Akapigiwa simu ya kwanza, karudi akapigiwa ya pili. Akaniambia mama, wacha nikasikie ni nani huyu rafiki yangu ananiambia nini. Sasa kutoka ndio alienda na akaenda. Siku hiyo hakurudi. Kesho yake hakurudi. Sasa kesho yake ya pili, siku hiyo alikosa kukuja. Tukauliza tukaambiwa alikuwa na kijana mwingine anaitwa Ezra. Sasa tukamtafuta, akasema alikuwa na yeye lakini yeye hajui pale alienda. Simu mulijaribu? Simu siku hiyo ati Ezra alimwambia wapeane hapo wauze kwa center. Ati wakaangalia kazi iko Kisii alafu watarudi. Sasa kwa ajili kwa hii smartphone nakaambia huyo mtu wa hapo center, chukua hiyo nipatie 1800 na hii simu ni ya pesa mingi, nikirudi tutarudisha. Ndarudisha nichukue simu yangu. Kwa hivyo sasa alienda bila simu. Sasa hiyo unajua sasa ni ngumu sasa kutafuta mtu. Nafikiri huyu kijana pia alikuwa anajua ni vizuri amwambia wache aende bila simu. Na huyu kijana mulimuuliza swali? Tulimuuliza kwa ajili siku hiyo huyu kijana wetu hiyo jioni walikuwa na yeye. Asubuhi huyu kijana akaonekana akitoka pande ya barabara saa 11 asubuhi. Sasa ndio tulimuuliza kwa ajili mlikuwa na yeye jioni usiku. Ulimwacha wapi ndio ukarudi huko kwetu kunaitwa Kangawa? Wewe ulikarudi Kangawa, ulimwacha wapi? Kumuuliza hivyo siku hiyo akatoroka akaenda Nairobi. Sasa kwa wakati aliulizwa maneno ya huyu kijana akaenda Nairobi. Tukaenda kuripoti polisi. Tukaripoti, tukakuwa tukienda karibu kila siku. Mama mwingine hapo akaambia mzee usirudi kukuja na huyu mama hapa. Kwa ajili analia sana, nikitoka kazini polisi alikuwa koplo, nikitoka hapa nashindwa kulala. Tukaambiwa tuende Molo. Molo kwa CID. Tukaenda kwa CID. Tukaandikisha tena. Polisi kule Total walikuwa wametuambia kama watutume
watu watume waenda kumtafute Nairobi. Alafu tena wakatutuma kwa CID wakafuatilia mpaka wakawaita yeye na mama yake wakakuja. Huyo kijana akasema yeye hajui, walikuwa na yeye lakini hajui pali alienda. Okay. Sasa kijana alisema yeye walikuwa naye na hajui. Wow, poleni sana mama hii najua si maneno rahisi. Especially mtoto. Na si kuzika mmezika. Sasa hiyo picha huwa inawasumbua sana. Uko na kijana mwingine? Sasa ilikuwa kijana na ni wakitina mimba. Pole sana mama. Na si tunajua kuna Mungu ambaye huwa anatenda miujiza, si ndio? Na hii si jambo rahisi. Ni jambo ngumu, huwa inafanya hata watu wawe na maradhi. Nasikia mama, acha nikusaidie na handkerchief. Asante. Kiafya ilikuwa affect? Sana. Sana. Tunaomba afya yako Mungu airejeshe. Kuponya. Na uweze sasa kuwa na nguvu. Kwa maana wanyoko tutampata, si ndio? Na ni vizuri ya kupate ukiwa hai. Arudi ukiwa hai. Si ndio? Na ningependa utazame hii kamera mama. Umuongeleshe Harrison. Mwambie arudi nyumbani. Na hata hakuna kesi. Bado mnampenda. Na pia uongeleshe kama kuna yeyote ambaye anajua mahali Harrison yuko, aregeshe mtoto wako. Kwa maana mtoto si sabuni ama kitunguu ati utanunua kwa soko. Mtoto hawezi replace. Si ndio? Haya. Harrison, ni mimi mama yako. Nakuomba ukinisikia, kama utanisikia ama utaambiwa nilikuwa hapa kama mimi, tafadhali kuja nikuone. Tumekumisi sana, tumekuongojea kwa miaka. Mungu akulete salama, tunatamani sana ukuje. Na Ezra, kama unajua pali mtoto wangu yuko, Mungu akuguze. Na mama yako Rael, pali muko, mujue nimekuwa nikihangaika kwa hiyo miaka yote mtoto wangu nimuone. Kama mnajua pali yuko, mrudisheni. Na nenda shukuru Mungu na Mungu atawabariki. Na no nyende kwaria njuge andu aria mathakaga na ciana ciene ti wega, na agikorwo hihi ni muwi inyu mwagwetwo haha ni maitu uyu wa Harrison, ni muwi mwana wake kuri ari, no nyende mumwire. Na Harrison agikorwo ni uratuigua, tafadhali please we rudi nyumbani. Wacha kumwathibu mama. Kwa sasa hivi hata mwili yake imebadilika. Dada yako pia ako na huzuni, wote wanalia hapa kwa studio. Kwa hivyo wewe Harrison Nyoko Ngatia, wewe rudi. Picha iko uko nayo Harrison, picha yake ndio hiyo wakiwa na mama pale kwa Kameme TV. Asante sana MC Ndohirwo. Hiyo ndio bisa ya Harrison wa Nyoko Ngatia. Na tuahoya dhini wale mama. Nana tu inue mkono yako wewe uambie Mungu. Mwambie Mungu. Yaani muongeleshe na venye tunaongea, mwambie Mungu, niko hapa mimi kama Sofia, niletee mtoto wangu. Na ningependa tu umwambie na lugha ya mama. Mungu huwa anaelewa lugha zote, because kwa lugha ya mama hapo ndio sasa sasa ukweli inatokea. Harrison wetu, urudi, ninakumia sana. Nataka uambie Mungu. Umwambie Mungu, nirudishie mtoto wangu Harrison Nyoko Ngatia. Umwambie kwa lugha ya mama. Angaya inarishimara. Moniro rarata nolo. Ngurwi na gera ya ingolongi kumugoleng. Tuchugogoki. Amuyola jaga omono shaga jogi tuchugogoki. Tuchugogoki matodua.
amura nadol na kashibole Mrs. yankarne inanga yai na rishimara nara lagi ya umarunugai pa yolu wajo eshomo katika jina la Yesu. Tankarne Yesu Kristo kao mwananga yai. Amen. Mimi najua Mungu amesikia. Na kitu ya kwanza mimi ningekuombea ni uwe na amani. Na pia uwe na nguvu, Mungu akuponye. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Na sometimes najua huo unakosa usingizi, si ndio? Sana. Mimi nataka kuanzia leo uwe unalala kama mtoto, kwa maana hii sasa kazi umetuachia na sisi sasa tukiongozwa na Mungu. Kwa hivyo iko mikononi mwa Mungu, si ndio? Amen. Mungu awabariki. Sasa mnarudi nyumbani ni wapi kule? Molo. Tulikutoka huko saa 7. Haya. Mbarikiwe sana. Sasa kazi tumeanza na hakuna hata ndururu tutawaitisha. Kwa hivyo tuko na information kila kitu. In case we need you tutawapigia simu. Asante sana. Sawa sawa. Mungu afungue njia. Amen. Na musalimie watu wa Molo. Asante. Washone nyina wa Harrison Nyoko Ngatia. All the way from Molo. Na niareria Ngai tondu Ngai witu ni aiguaga. Na Ngai niwe wombire thiomi ciothe. Aya, mundu gwitwo Judy Kimani ni uranjira nyamu yaku ndirathie. Wendi wekira na mbere ku ni 322774. Ndira uigire thiini wa gikabu kia mbeca neo 322774 na ni njui ni nongari ingi hanini tu wahitithania na ni ngwenda we ukorwo wi mutaratara-ini wa mbeca. Iyo neo 322774 account name andika demo wake ya kurugamirira kameme ucokere u hari ha amount wikire ciringi inginengi ciringi 100 peke yake. Ni njui maundu maku ni mekwagira. Riu ndenda ndeherwo ageni acio angi magioke tuthie na mbere na nie reke ngwire ni twionagira maundu maingi na mutumia tocio riu tau ni arwarire undu ucio ni utindikaga mundu muno. Mutumia tocio kona riu arathie nyitiriire na ni mutumia wari na hinya na inyue ni ngwenda kwaria na inyue ciana wena ihinda inene wikarite utakwariria ciari na utare wathie mucii. Undu ucio matiukuaga ta itheru ni tondu we part of them. Araniria nao hura thimu okondu kwenda gugithie utu umere we wi sawa. Ndirikanaga hindi ria kwari na bomb blast 1998. Tondu muciari wothe ni akoragwo na ni na tondu okay ndakire haraihu nayo tondu Ngai ni andeithirie handu ha guthie na riiruiri ngiamba ngiikara handu ni ngiagithire. No riu mundu gwitwo mutigaire Njeri wa Gicea ni atindire agithini hindi gutiare mobile phones. Riu kuhurwo landline riu njario gutuike riu ndi sawa. Riu no ni ndonaga tari kaundu ga kawaida no mutumia ucio ni athinikite muno na hindi ndaigua mwire wega. No yende we hari urathikiriria agikora mutirigaine kwaniria na aciari hura thimu mwire maitu awa ni ndi sawa na ndire na uru oguo tu gukorwo ringi ona ndawa icio maranywa ni tondu waku. Alright, ni njui ni wanyita uhoro ucio. No riu imwe kwa imwe gutware kuria kundu gugwitwo ki Farmhold Ventures Limited aria mena brought kuria kundu gugwitwo Matu Sifa Gardens Phase 3. Ino ni imita 500 kuma varavara ino etagwo Kivandini Masinga bypass. Ta imagine guku ni kundu kwina perimeter wall na kundu kwina mai na thitima, kwina macukuru, kwina thibitari, kwina shopping center, maundu maria mothe matumaga andu maikare handu gukagirira. Broti ici na thitima na mai sorry ndaitwo ni matata nguria nyama na ni nguciria ni ciringi 180. Uraigirira ciringi 50 icingi ukarihagia oro kahora. Ndenda kwamba ukunengera namba ciao ni 0707 666 555 0707 666 555. Etorana tuthiete oro wega na ni thengi mundu gwitwo MC Towero ni njui ni wibangite vilivyo uria twibangire. Aya
Wajirire tuthi turarehwo nitugurehwo ndukamake rore ati ndure onaki ndukamake no ndenda uchangamke ta mundu muriheire tiguo tondu no ukarehwo mande wakirehwo ida mande kana Tuesday kana Wednesday urenda uchangamke tondu no ukarehwo ndenda tu ogukuririkania muthenya wa muthi ati kiondo kia ing'otore na ndenda kwambiria ugakuneana ing'otore one by one shiringi 350 Leu we ndenda uigire thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 322774 322774 account name andika keinene amount wekira igana rimwe bas wikare riu wetereire mundu gwitwo Judy Kimani no nyende unjire kana yaku ne yetekira. All right, aya mundu gwitwo Tom Warwathia urajira we mutambo-ini asanteni sana inyue munyuthanaga. Aya muthoni we nawe ati ucerirwo gikatia aya ni urimenya ni gwikiragwo aramu undu wake make ndeta guthi kwaria na maitu we haria no ndingienda kwamba kwaria itambite gukuririkania horo wigie haya twambe tuthii mwena uria na ndimucokerie ngatho cia mwanya ni tondu mutumia uria twari nake haha uria ni mwathiriwa wa cancer ni survivor wa cancer mutumia ucio ni ndendaga no tumurihire nyumba no riu ndura mwekire ni mwarihire mbeca ni mwatumire mbeca na mutumia ucio onake ni turamugurire o gafuroti meneyo na riu ni egukorwo tukiambiriria kamwako na nĩ ngakorwo ngĩkũmenyithia mũndũ na ibati rĩake. Haya rĩu ndũkĩreke rĩu njoke mwena ũrĩa maitũ ũkĩrĩ mwega ndĩ mwega mũno manyarĩ ũhoro waku mwega biũ yes ũyũ akĩrĩwe manyarĩ nĩwe ma nĩ life biũ ndetekia yes nĩ uthiaga andũ makanjĩra tũreciragia atĩ anga nĩ mũthuri mũkũrũ angĩ mageciria tũreciragia nĩ mũndũ mũkuhĩ kanjaragia ta mũndũ mũkuhĩ kana gũthia mwanake mũrũngarũ rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru rĩu nĩ inyuĩ njetereire tondu inyuĩ nĩ inyuĩ mũtwandĩkĩte nĩgetagwo kameme kayũ ka mũingĩ nĩ kanyu na nikio totari murihagia ona ndururu rĩu ta njĩra we wĩtagwo niĩ njĩtagwo Ndirethi wa Njirũ wa Werũ kana baby nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ngũrĩte narĩo Ndirethi wa Njirũ wa Werũ tũke hau hangĩ baby koguo mũndũ nĩ etagwo baby nginya athianga baby wambiria gwĩtwo rĩ tondũ rĩu aya makenire ndekorire ũguo ngĩtwo baby wetirwo wĩ kanini kana nĩ rĩrĩ nananagio nĩ ajenga makiuhana aca ndekorire ũguo ndĩ kawarĩ kĩhinganda ndĩ first born yes rĩu Ndirethi wa Njirũ wa Werũ kana baby koguo andũ a itũũra rĩakwa nĩ rĩrĩkũ kĩbĩra ũngĩthiĩ kĩbĩra ũrie tu baby nĩ kĩbĩra no gũkorwo kwĩna baby rĩu kĩbĩra nĩ kũrĩa ndoĩ nĩ line saba kũrĩa reri-inĩ ndendagĩria nguo harĩa reri-inĩ nĩ wahona harĩa ũguo ndĩhoĩ na sifu waku wetagwo Mwangi thiĩ kũrĩa athire ndingĩkorwo njũĩ cibu waku no nĩ tene niĩ ndereirwo kĩbĩra ya igũrũ kũrĩa Gatuĩkĩra kũu nĩkuo ndereirwo na gĩcini angĩkorwo nĩ ũranjigua gĩcini he mũthuri wetagwo gĩcini aikaraga Gĩbĩra na twendagia nake nguo gĩcini wanjũria ũnjĩrĩre gĩcini nĩ ndĩmwagĩte mũno na njiguaga gĩcini nĩ atongire na rĩu gĩcini ndũkĩnjarĩrie na nĩ twakĩharaga rũa nawe rĩu reke tũtigane na gĩcini rĩu Ndirethi wa Njirũ wa Werũ gũkũ gũtuĩkagwo atĩ ngeithi nĩ njũĩ he kĩrĩa gĩkũrehete na nĩ ũndũ serious ta njĩra nĩ kĩo mwana witũ niĩ gũkũ kĩrĩa kĩndehete nĩ mwana wakwa mwana ũgwĩtwo etagwo Catherine Wambui mwana ũcio ndamũciarire 1986 ndĩna mĩaka 13 wĩna 13 yes
Niko hika wahikite kana? Dia hikite. Niko repo dare piro. Pole. Yes. Pole sana. Reure ukigia kana 1986. Yes. Wina 13 years. Reure mwana oyo gucoka oreri. Mwana ucio nie ne ndacokire ngiona muthuri. Guka akua tondu ndaikara na guka ni ndiwe mami na ndire baba. Ndio waikaraga ku. Oku gatwikira. Mwanake uria kuria twakomborete nyumba mwanake wa landlord wa muthuri wetagwo Mayai. Mayai wa Weru. Mayai riu Matumbi. Mwanake wake wetagwo Maina. Niyo twada akinyonera ku tuonanire kuwa uka kurihia nyumba. Wa landlord. Wa landlord. Kuria waikaraga. Kuria ndaikaraga. Nago anyonire ndinada. No ndakiguire hindi iyo. Ndagire mwana ucio. Ndagia mwana riu uyu wetagwo Wambui. Ndagia mwana. Riu muthuri mwana ke ucio ni anjirie kunjira ngacerage gwake riu ndaceraga na mwana. Mayai. Maina. Mayai ni my father in law. Okay. Na ni mwenda zake ni akuire. Riu ndathi gucera kwa Maina Maina ni amuire kuhikia. Ndagia nda. My uncle wetagwo Maina, David Maina. Ni ari na mutumia wetagwo Esther. Akinjira moyo wa Mbui. Tondu bado ndirio munini ndihota kureraniria nda na mwana. Aikarage na mwana line 7. Ndagia mwana ari ni akamurehe. Uguo niguo ndekire. Ngineana wa Mbui wakwa. Wa Mbui wa muneanire kwiu. Kwi my uncle. Uncle cio akwetagwo David Maina Karware. Maikaraga line 7. Na arutaga wira kwa Royal Golf Club. Kugo kuira andu golf. Riu nie ngikimanengera mwana. Ngiona ni wega tondu ni ndahuthirio murigo riu ni ngota ku move on na ihu riakwa. Riu nie ngikimanengera nie ngikirera nda. Ngirera nda gikinya ngiciara mwana 1989. Mwana wa mutuire u? Ndamutuire my father in law. Mayai. Wa Weru. Wa Weru. Riu ngikimutua wa Weru. Ngira maya nkoke arehe mwana nigetha one brother yake. Akimurehe ngikara na mwana 3 months. Ningi akiwaia kumucokera. Na ngiona no wega tondu bado wa Weru no kanini. Riu ndirio hau 1991 muthiri ucio wakwa akianja tu kurehe thina. Mwiri ukenja kumurehere mathina. Ngigia ndege ya keri. Muthuri bado mwiri no uramurehere mathina. Agikoma Nazareth. Kuma Nazareth akireho Kenyatta no irakura. Riu ni akinyia mieri 9. Riu ndenda riri. Rekereu haha ndeno ri. Turuge. Tuke haha Kathirini wa Mbui ri. Ekura ri. Kathirini wa Mbui ri athire on 1999. 1989 niguo athire. Na gaka niko mwaciarite na mundu ugwitwo no gaka ni karia gakiria. Kaka ni karia ndanyitiirwo na kunika ndayetagwo Muigai. Koguo na ni mundu nginya uramenya. Ni mundu ndiramenya no ni arakuire. Ni wamuoheire. Nie ndamuoheire. Ona koroti muno. Ni kuota. Kaba kwaria ma ni we bebi urangania ni riri. Ni kwaria ma. Ndaiguire ruo. Ona maundu mangi ona ti maundu atia maega. Ti maundu mathaka. Na riu ri reke agithie kuria agithire ngwiciria riu agithire guikaririo. No andu ta acio njigua kuripa na mamba guikaririo riri. Ruhio menjaga. Na ku mathi riu punishment na ku mathi kuria riu makora saitani. Mambe riu uria mundu aba kuheo irio cia gucama irio ri cietagwo appetizer ri kamba ugacinu na ruhio. Na mundu ngiwiriga kuga ati okiga kiria kihagia nikio gicinagwo riu nikio gicinagwo okorwo wahitie na kurumana na kanua ugacinwo kanua. Riu gwicio nake ni agicinirwo kugwa ukihitie riu ri mundu gwitwo wa Mbui ri koguo turoiga orire 1989. Na kaigana gatia. Riu ndamucarite 86. Koguo gaka kena miaka 3. Ndacarite wa Mbui. Na wa Mbui koreire ku? Wa Mbui ri oreire Kibira. Niguo ndoiga ha. Line 7
tone ko mayanko ikarana mutumia ucio wake inya no ko mayanko ucio wako akwirire oko line na wewe siragia kana gaka niki gwathire riu niire ne ndare na peace of mind rĩndĩ ndirona nginya kwina nkwangi mangindeithĩrĩria gugetha mwana ucio in future no rĩu tondu rĩu ndĩratigirwo ũguo maninyarĩ ona hĩndĩ ĩyo twaragia nawe ndĩrakwĩra nĩ macakaya ndekaga my last uncle ndĩramũthikire on Tuesday na rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ Wambui wĩciragia nĩkĩ gwathire nĩ mũndũ aire kana nĩ nyonaga mũtumia ũcio nĩ kũndunya ndunyire nĩ kũnjia ũcio wa my uncle nĩ aciaraga ndaciaraga ndiĩrĩ ndona mwana wake na ndiĩ ndaigua history na rĩu rĩ no matũra-inĩ na nĩko kana nĩorire my uncle ũcio akuire ndĩroria atĩrĩrĩ rĩu nake ũyũ atũraga ku mũtumia ũyũ wa iwa rĩu niĩ ndiĩ kũrĩa atũra Maninyarĩ ndiũĩ tokorwo nĩ njũĩ kũrĩa atũra ndĩngĩathire ku etagwo atĩa etagwo Esther njũĩ rĩtwa rĩu rĩmwe Esther ahikĩtio nĩ yanĩko etagwo atĩa David Maina Karware David Maina Karware Agĩkorwo we wĩtagwo kana wetagwo Catherine Wambui na waciarĩtwo mĩaka ya 1986 nĩ mamu wanyu etagwo Ndethi Wanjirũ kana Baby na agĩkorwo na igua ũhoro ũyũ mamu wanyu twĩ nake gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ gũkũ studios na we mutumia ũrĩa mwaikaraga nake etagwo Esther nĩ mutumia wa iwa wa rĩu no agwĩtire no mwĩtire guka etiguo yes David Maina mũndũ agĩkorwo Catherine Wambui nĩ ũratũigua twĩna mamu wanyu gũkũ we mutumia wĩtagwo Esther wahikĩtio nĩ mama wa Baby David Maina rĩ Karware rĩ we niwe wathire na mwana na akorwo tiwe wathire ndũgĩthutũre ũkatwaranĩrie ũnjĩre tiwe kana niwe nyina wa Catherine nĩ njĩyo tinde to hũthũ mwana rĩ waka rĩu na mwana ti gũgĩthika wagĩthikire rĩ githĩ ndũkuona hau ti hega na ũcio rĩu kana nĩ kareke harĩa gakuhĩ karĩa kanini aya tũcokerie mbica ĩyo tuone rĩngĩ one gũtũronjithia aratũronjithia tũcokerie mbica ĩyo rĩngĩ mũrũ wa ithe witũ nĩ mũrũ wa ithe witũ kana nĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩko wigũrũ mwarĩ wa ithe witũ reke ambe ikare ũguo we kana kau ke hau nĩko gegwĩtwo Catherine Wambui ũcio ũngĩ wĩna nguo ya mathandũkũ no ũyũ nĩwe warĩ mũtumia wa my uncle haya mũthuri ũrĩa we mũico ũrĩa ũcio nĩwe my uncle David Maina Karware na ũcio wĩ gatagatĩ ũcio ngwĩciria arĩ sister ya mũtumia ũcio haya agĩkorwo Catherine Wambui nĩ ũrona mbica icio na nĩ ũrona andũ acio we nĩwe tũretha ũcio nĩwe your uncle mũndũ mũtumia ũrĩa mwaikaraga nake mũndũ ũgwĩtwo Esther your guka tondũ tũmwĩtire guka David Maina Wambui we nĩwe tũretha na mamu wanyu gũkũ ndenda ũrore kamera ĩno nyina wa ona ndĩna mbica ingĩ cia brother ciake horera oro ũguo brother ciao cia Wambui okay haya ũrĩa mũri oro ũguo we ndĩrenda rĩu waranĩrie na Wambui kamera-inĩ ĩrĩa na Esther kwanja ũmwĩre kwanja ambe gũcokeria mwana waku Esther ũyũ ndarĩ Mũgĩkũyũ arĩ Mũnandĩ aragia Nyarĩrĩ tondũ maita maingĩ anjĩtaga niĩ ndiũĩ maũndũ mau makwao no nĩ ndirikana ciugo iria anjĩraga tondũ ndarĩ o kairĩtu kanini anjĩra we baby tapiga wewe Nyarĩrĩ nĩ anjĩraga ũguo ndenda wĩke ũguo mwarĩrie na Gĩthweri yes ona Esther ona Wambui ũkũmwaria na Gĩthweri yes Wambui wewe ni mtoto wangu ulipoteaga nikiwa mtoto mdogo ulibebwa na huo bibi ya anko yangu anaitwa Esther na mkaenda sehemu hizo za Nandi ambapo mimi sikujua kule mlienda na guka yako mwenye alikuwa anakulea pia alifariki na tukamzika na bado na Mungu alinibariki pia na watoto wengine wawili. By the time unaenda nilikuwa nimepata Waweru, ulimuona ni vile wezi mkumbuka na nikapata mtoto mwingine anaitwa Peter Maina. Naomba tu mahali upo
mi bado niko hai. Naomba tu unirudie tu. Haya, ongea na Esther. Esther, na wewe mimi sijakubeba kwa ubaya yoyote. Ninajua ni masaibu kulea mtoto kufika hiyo miaka. Lakini mimi kama mzazi na niko hai, ninaomba tu unirudishe tu huyo mtoto kwa roho safi. Na nitafurahia. Hata kama itabidi ukumletage nimuonage na nimjue huyu ni mtoto wangu na nijue mahali yako, itakuwa vizuri. Tu unite tu tukue family. Alright, asante sana. Ucio ni mundu witagwo Wanjiru kana Bebi, na arariria uhoro wigie mwiritu wake ugwitwo Catherine Wambui, na nijui Wambui no tukumwona. Yes. Mundu gwitwo riu we Bebi riu muthuri Wanjira ni ahurukire. Ni ahurukire 30 years ago. 30 years. Yes. No wakigeririe undu ungi tondu wakire munini. Ndiageririe tondu atigeiro ciana igiri na kuria ndahikite ndaingatiro. Riu ni ndacokire okivira kuria ndereiro. Riu ndwahikire? Ndiahikire. No riu ndwagire mundu wa gugutirithia. Aca, ni ndaiguire ngoro yakwa irakarite. Nginya umuthi umaninyare. Nginya Jesu agacoka. Ni njigua uru. Wa. Riu Bebi wena ta miaka igana uguo? Nie ndingĩhota nie nĩ kũngĩngĩzagia maninyarĩ rĩtwa rĩakwa miaka yakwa kava kwaria ma tondũ nie ndiakorire mami, so niĩ ona history yakwa ndiũĩ ndaciarirwo rĩ, ona ndiũĩ thikũ yakwa ya birthday. Rĩu niĩ kĩbandĩ-inĩ ndandĩkire 1973 mweri wa 8 mweri 23 o ũguo tu ikara neyo. Koguo mweri wa 8 na mweri 23 yakinya ũkaria birthday. Rĩu ciana kwĩrĩ na ingĩ? Ndina igio na ndina mbica ciao hana ũguo ni. Yes. Sawa. Rĩu kĩrĩkĩro gwĩka rĩ, we angĩkorwo we wonete wega gũikara ũguo rĩ, weikara ũguo ndĩmuonoku na thayũ waku. Bas, na weikare ũhonoketie oro ũguo. No ndĩngĩona mũndũ mwega rĩ, maninyarĩ rĩ, ni my mother akuire single mother. Ndingĩkena ona ni ngakua ndĩ single mother. Tarutaga kamasi ũguo ya andũ makuone. My mother akuire ndĩ single mother, although niĩ ndiamuonire. Ndiũĩ my father arĩ ũnajigua ndaciario nĩ mũndũ ana huko Mombatha Mũndigo. No niĩ ndikenda gũkua ndĩ single mother. Koguo no wende people? Niĩ no nyende people mũno. People mũhonoku. No nyende mũno. Sikwĩyumĩria mũno. Na korwo nĩ kĩonje ndingĩrega. No akorwo ĩ Ngai. Mekũnyandĩkĩra mũno. Na nĩ wĩthũkũmagĩra. No ona guthoma ndiagithomire maninyarĩ mũno. Ti ũhoro wa guthoma, wĩra wa moko. Wĩra wa moko makwa nĩ ndugaga cabaci ciakwa. Bas. Ngorũria. Ũcio akĩrĩ wĩra. Na nĩ ndoraga andũ akũrũ arĩa arwaru. Hau nĩ hega. Rĩu rĩ, we ũgũcomoka ũguo, rĩrĩa ndĩrĩkĩona kariboti rĩ, tũgũgũikĩria rĩu njoke rĩu we ũmekithie kĩrĩa. Ĩtagwo atĩa? Nĩ interview. Sawa. Haya, we Ngai akũrathime. No ona very serious note, Wambui nĩ tũkũmwetha na gũtirĩ ona nduru tũrakũrĩhia. Na nĩ njũĩ Ngai akũrehe Wambui na akũhe people. Nĩguo. Bas. Sawa. Haya, umĩra hau he mũndũ gwĩtwo Gĩtoero. Na ũngeithĩria andũ a Kĩbĩrai. All right. Weria mũrioro ũguo. Haya, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjiru kana mũndũ ũgwĩtwo Bebi nĩguo areita. Na Bebi oiga onake ndekwenda gũikara ũguo. Ũcio nĩ yaria kaba kwĩyaria. Oiga we ndekwenda gũgakua single, na single ti atĩ nĩ gũikara nyũmba ya single, nĩ single gũkorwo wiki. Haya. Andũ onao mehihenyai. Mũndũ wandĩkĩte message na yeye kana nĩ fees no tũtinakĩmenya na kũratuĩkire Wanjako ya Dionia taraigire ũhoro wĩgiĩ hiti, no ndinamenya kana nĩ iria cia gĩthaka-inĩ kana nĩ fees andũ tiuma fees. We ũraiguire atĩ mũndũ wa kamera aroigire atĩa? Nĩ agũgĩtwĩra Wanjako ya maũndũ marĩa namo. Niĩ maũndũ make nĩ marandigithia. Aroigire ngengere cia kĩrĩa cia hiti, o ĩmwe ngengere ĩmwe nĩ 6,000. Koguo andũ arĩa marĩagwo nĩ hiti na gũkũ Nyacaba, icio nĩ ngiri, wona ũguo ũkona nĩ no milioni 6. Koguo ũkona hiti ũguo ĩgĩthiĩ ũkona nĩ 12 million irathiĩ.
Aya, ndenda gukuririkania thaa ici ati kuria kwa Farmhold Ventures mena brought kuria Matu na iretwo Sifa Gardens phase 3 iraderio ciringi 100 ria 80 ni 50 by 100 cina mai na thitima perimeter wall. Just imagine guku ni kundu kuraikarwo ni andu kwina mathukuru mathibitari shopping center na kundu guku ni mita 500 kuma barabara ino ya Matu mintagwa ta Masinga Kivandini bypass bas riu endeda woe namba 0707 666 umahurire thimu umere urenda broti riu ndenda nawe gugutuma kiondo-ini kia bia tondu wina bia mundu ni agia nginya na korugari keho na mundu he kamuthire athia na kamuthire kega ka mundu wina bia ona ni uhota kwaria wina rugari mbeca ona ni itumaga ona ringi wathimura kana wakorora ugete ku mucii no utare kindu uragio niki mundu ndonywe syrup utie ukororera andu wina mbeca reke ngwire ona ungithie ruga-ini handu uthio kaigwo handu haria hega high table mbeca ni iri gitio giacio koguo ndera gutuma kiondo kia bia 350 kuri andu atatu 400,000 kuri andu atatu ciringi 500,000 he mundu umwe. Oya paybill number ni 322774 322774 ateriku 322774 ni itanya ririku wina rio ria mbeca wina itanya ririku ria mbeca urenda gwika atia na tuterie ageni acio angi marehwo wina itanya ririku ria mbeca ni biacara urenda gukiria wina ciringi 350 no ambiririe kiwira gia kwendagia nguo ukagira goganda ugacoka uke uciendagie na online no gore githimu kiega biu ugaciikira ga TikTok na Facebook online. Taunona kiria kijaketa giki kia nungari nacio no uthia ugacigira kuria ugacituma na ugoka ukenderia waheshimiwa no weige nginya mukawa waku no weige hardware wina ciringi 350 icio ni mbia wina 500,000 akirio gwati $500,000 na ndenda gutuma thiini wa kiondo kia mbeca 322774 ndakuhora ngai maundu maku moke mechonjo. Aya mundu ugwitwo kaire tukajitaga anko ge gwitwo Jessica Friday no kuria kanitha wa Word of Life Christian Center Upper Kabete Road Nairobi Jessica kajitaga anko riu kogu kauga githie tondu ni njui mwaka uyu ngine gukona kana ngetwo guka direct ngari itare na bari ya muici no riu thiko ici ri ngari itare na bari na ici njero iroima Mombasa niguo coka iheo namba guku riu ri na ke muici utakiri ngari ri anyitagwo naki ena namba muici anyitagwo na marito muiciria tutigane na muici tondu tutigane nake muici ndangenagia tuo turehire guku riu weri no mwinake twina muiritu wako wa Kihinganda muiritu wa Nyangigi we mwega ndi mwega muno Kihinganda kia Nyangigi riu ri Kihinganda ikoragwo ci ndathime ni njega no cioimire na irathimo cio na nikiendete mami wao Kihinganda magithira mothe riu ri ta njira atiri Nyangigi niki gikurehete guku ndehetwo ni mwana wakwa witagwo Muga wa Karuko wa Kibaki Muga aciaritwo ri aciaritwo 1967 Muga orire ri 1985 ari na miaka igana ari around 16 okay adaguthie hai ndakithire hai athire Muga orire ku ori mwana wa Yata njira Matu aika kwa mama we aheo ruthoke aima thukuru ri ndakinyire mucii ngikimoria kana ni akimamuheire rutha makinjira ni mamwirire inuke ndokire
Nĩ ndĩkĩmwetangĩrĩire rĩ mũndũ ona ũmũthĩ ndiamuonire. 1985. Ĩmwe ikaru tondũ ona ndiaciarĩte. Matiarĩ aciare. Kĩhĩ gĩaku gĩkĩũra. Angĩrĩ gĩthuri na nĩkĩo kĩa mbere. Ngai. Na nĩkĩo kĩa mbere. Na ndiĩ ndona kĩimba. Na tondũ twamũcarangirio ũguo. Nĩ wagĩire kana kangĩ? Ndĩna kamwana kena ciana 3. No kamwana kamwe ndĩkĩrĩ nako. Alright. Nĩ tũgũcoka tũreherwo namba mbica ya mũndũ gwĩtwo Mũga. Tũtirĩ na mbica. Rĩu Mũga gabica gake ndanete mũhoi Ngai agĩthiĩ nako atĩ ahoere oke. Rĩu thimũ ĩyo nĩ wahĩtia nĩ yana thimũ icio ithi ikahorerio nja na andũ acio nĩ mahĩtia. Kangĩ nako agĩikara thĩ. No gwĩcia mahĩtia maima ma andũ acio tondũ makũgĩrwo nĩ gũgwĩtia thimũ. Rĩu rĩ Mũga nĩ orire. Na hĩndĩ andũ matiaibata na mbica mũno nĩ hĩndĩ twaigua mbica njega. Tũtiahũragwo mbica. Tũtiahũragwo mbica. Kaĩ kabica kamwe tu. Kagĩikara thĩ na kangĩ akĩrũgama agĩthiĩ thukuru. Wĩona nĩ wageretie. Rĩu kaguo nake mũhoi Ngai rĩ ngĩigua mũhoi Ngai ũretana mwĩmuto tũgĩthiĩ na kwakua rĩ na nĩ wagũka rĩ ndiacokia kũmenya kũrĩa thiĩ. Ndũkamake Ngai nĩoe Mũga. Ndenda gũkũhe kanya maitũ nyina wa Mũga gwĩte ũguo. Na Ngai no agũteithĩtie na gwĩka maũndũ mega. No mũndũ ũtarĩ wathiĩ agathikwo rĩ fairo ĩyo ndĩkoragwo ĩhinge. Netũraga ĩrurumũkaga. Wathiĩ ndarota nake nĩ mũkuo. Netũraga ĩrurumũkaga na ĩgiaga andũ. Tau nĩ njũĩ nĩ ĩkũgiaga fairo. Mũno nĩ Ngai ndahũrire mũno ahe toro ndiakoma. Nĩ wagaga toro. Nĩ ngakoma ita. Pressure nĩ yambataga. Ndiambataga no gũkiranga gũgake ita ndirakoma. Ngĩthaitha Ngai akĩhe toro. Ahe toro nĩ ngomaga ona ndĩ mũgũnda nĩ njũngaga. Koguo Ngai akũheire toro in excess. Na ona ndĩ harĩ andũ nĩ njũngaga. Na tarĩu nĩ wahota gũcũnga. No njũnge ũguo tũngĩakwaria nawe. Nĩ rĩu ngũikara ngĩaragia ndũgacũnge. Ngai arohe atumia arĩa mokĩte gũkũ toro toyũ wa nyina wa Mũga tondũ nĩ Ngai ũheanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya toro Ngai atũhe toro tũgakomata ciana. Nyina wa Mũga ndarore kamera ĩno. Ona haha. Ũguo wĩikarĩte oro ũguo. Haha. Ndore harĩ. No nĩguo wĩikarĩte. Warĩrie Mũga. Ũguo. Tondũ Mũga rĩ we waiga ndũrĩ wona mbica yake akuĩte. Ona ndiĩ ndarota nake. Nĩ njũĩ rĩu Mũga nĩ atuĩkire gĩthuri ũguo waiga. Githĩ tiguo? Mwarĩrio mwĩre atĩrĩrĩ wĩ gũkũ kwa njanjo na harĩa rĩ we nĩwe mamu wao. Akorwo nĩ aratũigua Mũga aigua mũtumia ũretana Mũga wĩtagwo Nyangigĩ amenye ũcio nĩ mamu wao. No mwĩre nĩ ũmwendete. Haya. Mũga nĩ ngwendete nĩ niĩ mamu wanyu Nyangigĩ na baba wanyu etagwo Karuko wa Kĩbakĩ Ongona wariganĩirwo. Ndakwenda ndĩ gũkũ kwa njanjo Mwathani ngĩgwĩta tũgwĩte ũke mũciĩ na nĩ ngwendete mũno okorwo ũrĩa ũtariĩ nĩ ngakwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ ndwandĩrĩ o mũhonoku ndũraga kanitha. We ona kĩrĩa ndona gĩtũmĩte rĩ nĩ gwĩtĩkia Ngai. Ndĩmwĩtĩkĩtie mũno. Nĩkĩo nginya ũraheo toro nginya ũgacũnga wĩ mũgũnda. Rĩu ũcũnga ũkĩragio no wacũnga wĩ mũgũnda. Ndacũnga ngacoka ngakĩra ngokĩra ngarĩmarĩma ngacoka ngahoa kwanja rĩtwa ihoya rĩhoĩ baba witũ rĩ igũrũ rĩndeithagia. Ũkarĩhoya. Rĩu rĩ niĩ reke ngĩkwĩre nyina wa Mũga umĩte kũ? Gaciĩ. Haha Gaciĩ. Rĩu kĩreke ngĩkwĩre. Jieni nĩ ũmũĩ? Jieni. Kamau. Karongo. Mũriũ wakwa. Kamau. Ndũmũrĩ akũrehe gwakwa. Kamau nĩ mũrata wakwa. Na Kamau nĩ aheaga gĩbarũa ĩrĩa ndarĩ mũcũnenĩini. Handũ ainaga haha taũni mũkawa. Agita ina agita. Rĩu rĩ agathiĩ akahe gabarũa. No nĩ athehaga wega. Tamwetu ona ngĩkĩmwatwe na mami wanyu Nyangigĩ rĩ ndoke. Adehaga 7,000 ndambũrũkaga. Nĩ wa mũiru wakwa nĩ njarĩte ithe. Rĩu rĩ na Karongo na Kamau tũgakĩmũhoera Ngai aingĩre mũgakĩmũhe kura. Kamau ndena ithe nĩ njarĩte ithe wa Kamau rĩ na mũthi wakwa nĩ anyina ũmwe. Thengiũ. Na nĩ ndĩciarĩte ithe wa Kamau Karongo. Karongo nĩwe ndĩ nake. Bas rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ ndenda ũcoke mwena ũcio
uthie mwena uria kwena ungari ni agukwira uria tugwika na riu wira waku tukuruta na gutiri ona nduru tugakurira ngai urajoririe gukanja uka twai nake mathiko na kama uni anjirite uhoro waku ni akwirite mwana ucio ni wa ithe riu ri na angira kama gukurehe gwakwa guko nyumba gwakwa atire thina riu ri uthie mwena ucio ngihe nungari na riu githe ndugagithura ni ugathura Kamau ni mwana wakwa ndake akumuthura kagithe twigua ni kae gakwa okay hau ni hega ona ngimwatuma nawe ri eukena muno ni araigua tha ici na ni njui ni erwo ni araigua ni akigua ni gukinyandikira message ya horo ri thengio mwathani ni kae gakwa kau na mami akuire mwiru wakwa gitigwo nao na baba onake gitigwo na baba wao ni akuite karongo riu horero ndigicete baba riu horero ro uguo riu ri kura ya women rep ri ukahera nungari yo ni ndakuhoya no aranjirite ode na mbica yake gwakwa bas yani ile mbica nene muno riu ndirenda umie uguo umukore ni agukwirora ndirenda twike ucoke ni ndireho ni Kamau githe tiguo njoke riu ni na tugerie muno kumwita na hinya njoke riu ndirikurehera mundu gwitwo au muga ni muga tumugeithie na tumwende na tumu aya ngai akora ikekana atia mwathani oina yo rathimoi wira wirutire ri ni ngai ukuhete witikie ni ngai na akuhe wendo ucio mwathani akurathime na indo citikanage kindu ya gucithondeka na gya kwari niguo thini wa ritwa ria mwathani na ndukanage hinya na ndukanage miruke ya kwari naci na thendi uheagwo ciumage na iguru tinie ngukuhe no ngai yako ni ngai akuhe thini wa ritwa thank you so much niguo guthie mwakinyona na thendi ni mutigagitinde mukinjuria atire thina aya riu ni mwakinyona na ingotore mutigakiurie kuria ni ndirarutire ni ni atumia aya mahoyagira tau no ni ahoera ingotore na ahoera ugima mwega wa mwiri na hinya ni bas riu ni mundu anyona na ingotore ni atige nani of course yes andu mwaragia uruma koiga maninyare anga ni arahoire ngoma ni hoyo ngoma haki na ngoma kwanja imite iguru ya titimuriru etare nguo tondu ya taimirwo kiuma bafu bisere donete asoretwo ari uguo ari otari ona ke thuti ari ona thuti eno ekiriu natural koguo na wareti ndakiri ngoma ta heanaga kindu haya ninengerwo mugeni ucio ngi wakwa na ndona tari chalo ko tangi koguo uthi ungirire mugeni ucio ngi atire thina thiugirire mugeni ucio ngi thank you so much nyu muratwirorera gwa kameme kayo ka muingi na andu agacie mugeithike ni tuma na umwe wanyu na ni njui nyina wa munga no turi ona munga na tukugeriria kungihoteka munga ngai ni akumuteithia ni aguteithia ni akuoneka na undu uria wangenia wa mutumia ucio ni mutumia mwetikia ngai nikio ena hinya ati no igwa hoire ngai akimuhe toro akomaga nginya mugunda kabaga koma nigwa uragitheka ni ireti gwa twera mundu wa kamera akabaga koma hanini okira gacoka riu agathie na mbere toro ngai akamuhe we mwega uhoro waku we chonjo tabo fagirwo microphone ni mundu gwitwo gitoero witagwo gitagwo Joseph Wambogo Joseph Wambogo eguku na ni akinya na no nguririkanie ati thiini wa Farmhold Ventures mena brought kura kurugo gwitwo Sifa Garden Phase 3 na icio enderio ciringi 100 ria ite igirira ciringi 50 icio ngiori hagero kahora ni kundu kwenda mai na thitima tauni-ini ya Masinga kwaja shopping center ini ibarabara-ini tahura 0707 666 555 haya ni ndigo gutigithiria muthuri atwanjire etagwo gitagwo Joseph Wambogo wakiuma ni ndirenda kwambiria kumunengera ingotore mundu aikare nacio riu we uria ndirenda we wike uingire thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 322774 322774 account name andika kia inene amount ikiraiga na rimwe undu nduwio we niwe turoga kwambura ingotore 322774 ukwenda wenda gwika atia na mbeca nyingi ta icio uguo ukwenda atia na ni no nyende uri uguthii na ciringi 500 tono yo rihinga ukorwo wina raini uramenya yake ri ungikirirwo handu ha kuigirwo mbeca icio gekirirwo rucio twe hamwe ta wibange
no ro thi na mbere na gwikira maita maingi no guo riu namba yaku irakiumira aya riu ri ndukireke tucoke mwena uyu mundu gwitwo haya nyambe gutume kuria gwa Kamothe housing ni nguru gutukira tondu ni yakuma riu ina miaka 58 years kuma hindi ya mbere ni omendetie ka harvest kia mobi ku guothe no riu mena broti na magikungwira thiguku kana birthday yao broti manaciendia nuthu ta ici rendio 220 kuria Rumuruti na cie thiini wa haria town ya Rumuruti na guku nikuo kuratwikire headquarters ya Laikipia urenderio 110 riu tha ici hura namba eno 0701 632 511 0701 632 511 all right hau ni hega uge urenda gutwarwo kuria broti cia Kamothe housing tuthie he mundu muthuri uria nitiguo wanjira we niwe witagwo Joseph wa Mbogo riu wa Mbogo kuhana atia riu ri gutire na urwe no ni gukadoka na niyo wakingora guikara kaku jikaraga gigiri handu hetagwo gitare ni uratigire mbura kana oriwa riri na heho gutire mbura no heho nyumu turahoya Ngai kure niguo tondu mutu ni urakihambire mbeire Ngai agituhe indo cia gukiria niguo we kwanyu mutu roi mate wito karakani ndagurite ri karauma igana ria 15 koguo ni tuthate na riu we wina andu aigana andu mugwanja ciana mugwanja na mutumia kau kanini riu koguo ciana mugwanja ni na mutumia wa kanana na we wa kenda ni wa kenda ngimeo hari undu muku ndikiuka iu ne orari ya kana tirari ki kau karari gakurio ni kana kamwe ni aria kamutu kamwe karia kanini riu ni gaukiria maita meri inyui ithuĩ tigukiria githeri ndwiri githeri riu ni gwikirwo tuindo tungi tukakiria ithuĩ koguo ngime riria gothi guku ni ona ndiakĩona cabaci tarĩ cio njega gũkĩra ngima haya riu ri Ngai ni agucoka agiteithie riu ri tutiana uhoro wa mutu tukuga atiriri wa Mbogo guku na he andu uretha wa Mbogo ni ndiretha baba na aria maitu eri afanyu etagwo Ndoringera wa Ndomucheke atindo Ntorengera wa Ndomucheke Ntorengera wa Ndomucheke wa Ndomucheke oni mumiru ini Ntoringera andu akuria meru ni murajigua ni mwe mundu wetagwo Ntoringera wa Ndomucheke riu ri mekwani na mundu ungi wetagwo Taiwan kurari na ucio ni aria ngwisi aria activist agikiuragirwo na gukuraya riu nikuo kwi maritwa macio ma muthemba ucio baba wanyu ni we uyu haya baba wanyu ni athire na ciana cianyu baba itu ndamutigire na ciana ndoiga atiriri he andu uretha unau riu ndiretha Ndoringera ucio ni ndoiga ni baba he mwana amaitu uria nguririkana wari munini etagwo mukuru etagwo Ngirote ucio ungi etagwo Mukokinya he maya ungigweta maita maingi ni ukuhuta Ngirote na Ngirote tiriritu muno Mukokinya na retugire Ndoringera riu ri ciana ici ciathire na baba wanyu kana mathire nao ni kumatigania ndamatigire ni ndorire kuma Meru mamu wanyu mitu ni akuite ukiuma Meru weri witagwo wa Mbogo wari wa kuhikwo nawe njitagwo ritwa ria riu ni ritwa ria kuria ndarereirwo ri riu niguo ndaheirwo ritwa riu
no ritwa riakwa ria miru ndetagwo Karuti. Karuti. Watigire mamu wanyu akuite? Mami witu ndatigire. Worire miru mwaka uriku? Ndingĩririkana. Worire wina miaka igana? Ndiũĩ. Ni wina gibande? Ndiarĩ. Ndarĩ kahĩĩ. Niki giatumire ure? Kũhũrwo. No. Nĩ baba. Toringera. Toringera ni ahana kuhura mundu. Riu ni urametha? Niĩ ndirametha. Riu weri. Andu ni miruku? Recia tarĩ maua. No riu ndiũĩ area nĩyo itoĩtwo niĩ njũĩ ndaumĩrĩire handũ hetagwo Makutano ma. Nĩ ũĩ Kĩmĩrũ? Hanini. Ndenda ũrore kamera ĩno tondũ mau marĩtwa niĩ nĩ mekũnditũhĩra. Warĩrie na mũndũ ũgwĩtagwo Ntoringera. Wanto Mũceke. Na Nkirote. Na Mũkokinya. Ũmarĩrie. Ũmere we wĩtagwo Karuti. Me njĩtagwo Karuti na nĩ niĩ ndorire tũkiumanwo na inyuĩ. Ũrona ta wĩna mĩaka igana? Ta ina mahanini ũguo nyoneka atarĩ ina mahanini ũguo. Ĩyo nĩ white. Koguo we ũrona ta wĩna mĩaka igana? Ta 40. Gĩja ta 40. Ate asa. 40 asa. 40 nĩ ithuĩ. Nĩ 50 gũthiĩ nakũ? Ĩni. Ati wero iga ta igana? Aya. Wena twana mutumia kuna miaka igana? Kibande giakwa gĩa gwĩcirĩria rĩ kiuga ndaciarĩtwo 60 no nĩ gwĩcirĩria. Okay. Mutumia nake nĩ kibande gĩake nĩ arĩ kia original. Kiuga nĩ warĩ kia mutumia wakwa. Nĩ waku tũtangĩkĩũria wa mũndũ ũngĩ. Nĩ arĩ kĩbande. Kiuga nĩ wa 19 cigana? Ũcio nĩ waite kĩndũ. Ũcio nĩ waite kĩndũ. No rĩu ũcio nĩ wa kerĩ. Ndaĩ na ũngĩ. Wa mbere arĩ wa kerĩ kiugo. Kĩndũ ndingĩona kĩringĩririkana no nĩ ndonaga. Mwana waku wa mbere nĩ wa kĩ? Mwana wakwa wa mbere. Arĩ mũtumia ũrĩa. Ũrĩa wa mbere. Arĩ wa mũthenya ũrĩa kwagarũragwo thirikari kwarĩ 82 mũthenya ũcio rũcinĩ. Nĩguo kamonyokire. Aya. Mũndũ ũraciara 1982 rĩ ena kĩndũ mĩaka rĩu tũtue 17 kana 20. Na nĩndĩo ndakoretwo nduĩte mwaka ũmwe. Na ndarute 77. Mathabu macio mũnjĩkangĩra na ihenya andũ a mathabu, andũ a accounts kana mekagwo mambia. Aya rehe kamera ĩno mũndũ wa Ngai. Rĩu tondũ nĩ ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo rĩ Ntoringera. Ũmwarĩrie Ntoringera. Aya we ũratwĩrorera ũririkane twĩna mbeca ciaku na ndĩrenda wĩkĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 322774 322774. Account name andĩka kĩa inene, amount ĩkĩra igana rĩmwe tu. Maũndũ maku maikare mechonjo 322774. Na rĩu mũriũ wa Ntoringera kiuma nyambĩrĩrie kũneana ing'otore. Rĩu ndĩrenda warĩrie kamera ĩno. Mwana wake wa mbere na 40. Mwana waku wa mbere na 40. Koguo wewe na kĩndũ ũrorete 60. Wĩna 50 kĩndũ. Nĩ koguo mwana waku nĩwe wĩna 40 wetiwe. Ndĩrenda warĩrie andũ aya. No hote kwaria Kamĩrũ kanini? Kanini ndukania ũguo. Ĩni marĩria. Woni njĩtagwo Karuti. Nĩ woni ndorere kuma Mĩrũ. Harete ichieka ni maua lakini baba njira ati ne etaga mundene alale umere rĩu ũretha mũndũ gwĩtwo Ntoringera. Na ndĩngũcua Ntoringera niwe ababa na mwari wetu munini etagwa Kirote. Ura munini. Mũkokinya. Ura mukuru ura wa lethu wakwa. Etagwo Ngirote.
Uni ndorere ngita wa Meru mutindo ma Meru ge ni mamonge ge akendeta mere wewe itagwatia hindi deta uni deta gwa karute na de detagwa ambugu bas no mere wewe gukugwa kameme na de aya kwa kameme ngichwa andu etu aya asanti sana. Hao watu ambao wametajwa kama wewe mnajua mzee anaitwa Ntongire Ndohirwo wa Museke wantu Museke na sio asialite nkero alikuwa meza nkerote na mko Kinya ngakaruti yako hapa muniongeleshe watu wa kule Meru. Asanti sana. Sasa sisi tumeanza kazi rasmi. Asante. Sasa mtatoka hapa na Nungari atakuonesha vile tutafanya alafu muhesh utanipatia huo mtu mwingine tuli one soka yutothi hali hali kuna wanu mutumia mwana ulite harari. Okay. Aya. Asante manene. Ona gwiciria riu ukuma riu othe hageni tondu wa githa. All right, ona mutigire je kari guthiongerere ucio je ngaumagara na mundu agitoero. All right, guku ni gwa kameme kayo ka muingina tuthiete ro wega na gatho nyingi gwithika cathedral church kuria kwina ordination ya Mothers Union na kama Bishop Julius Wanyoike. Asanteni sana. Na kule Full Gospel Kamode magaithike Reverend George. Women Guild akura Lemuru o the mugaithike ACK St James Gashie Reverend Waweru na Deacon Job Kayamurathime Canon Githaiga na kuna ordination ya Reverend Mrs. Como from US. Gaitwaro murathima Komo kuma kura US gaitwaro murathima na amwike wega. Riu ri nayo na itothiete. All right, riu turenda muthuri akiuma nyambe njite andu maigana ona. Ndira gutuma theini wa kiro kia besha neyo 322774 322774 account name andika keinene maundu maku maikare mechonjo. Ndenda gukunengera namba cia kamuthi gwirire gwa kamuthi kwina birthday kekire ranengerwo ni kwenderio buroti riri ma 220 kuya Rumuruti haria headquarter cia Laikipia county ni kwira atwarirwo ndoe mweki oyo we uthondekere andu buroti na ciringi 110 handu ha 220 kundu kwega kwina mai na thitima kwina macukuru guku ni kundu kungeikarwo tahura na beno 0701 632 511 0701 632 511 tahura thimu ino ugene man nyari woiga wewe you have price. All right, we mwega tina man nyari wewe bitagwo gitao Nicholas Kithashori Kimani Nicholas kuhiriria microphone na ndukarute kau dikota Nicholas kwanyu niku gitu ni Kiambu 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 town Kafete ini Kafete hado hetagwo atia ado hetagwo Kingero na hau Kingero ni ndikui ndona ni hathondekirwo bara njega muno hau uguo riu ta njira atiri Nicholas yu Kithashori Kimani Kithashori Kimani ona ke no mwenake we mwega na icio kwega we na kana ni ndina kana geko kana gakwa ni kura korite all right Kithashori oi riu ri we wethaga u ndiretha murwa maitu no irigithathi ritu etagwo u marĩtwa maingĩ gweta rĩmwe rĩrĩa Alex Gabriel Samuel Kinyanjui Kimani kero tuhũthĩre Kinyanjui kana Gabriel muno ita Gabriel Kinyanjui Gabriel Kimani Kimani nĩ baba wanyu Alex ũrire rĩ guciarwo ciarĩtwo 46 kũra kiura 1986 orĩire kũ ithu twaciarĩirwo no kũndũ gĩtagwo Hora rĩu akiuma na kũu
agiuka na kuma Mombasa ati gwetha wira no ni guikirio ni muiritu ahikitie guikirio ki mahiga manyoma maikanagirio mapepo aikitie muiritu tagwa Ruiru muiritu ucio mahitania ri nyina akimwira ni ekuona riu Kinyanjui Kinyanjui riu ahitirwo ni nyina muiritu ri kaya gikihikiragia mwarikia hinya no ni uru ni wega mukamenyaga atiri andu tiguciarirwo maciarirwo mundu no atigwo anytime na mundu athie maundu-ini make tondu mutiagiciaranirwo mundu aikare kwa na kuu niguo ina to nginya hau ti wega kwihitira akiuga ati amuhitiire akiuga ati akiuga ni ekuona nake ndakahikio ngi na ni mandakire ahikie tondu tuiguaga ekuna mwathi kumucaria akehitha koguo aikiirio roho wa Kaini bakurura nwe Kaini egutura wakumena andu ake na riu ni na ni ri mwaka wa 2000 nginyitwo ndiraturaga njera ndiraumire mweri wa 1 June wanyithirwo ki ni ndanyithirwo o maundu maya ma uharifu na riu ri kawari mundu muru hanini ndio tene ona ti hanini ndiari mwega mwathani ndiari muhoreru ndari mundu muru no wacenjirie ni ndacenjirie wacenjirie gwathia atia ndacenjirie tucemanie na mwene hinya wothe amen thutha wa gutwirwo gikuo na hindi ria ndonire titherũ ni gutwirwo ndatwirwo gikuo na ni ngukua ri ngikirwo riu option ni igiri tu witikire uria wakumbire kana witikire muthamaki ucio ungi waku kungi anduma tondu atiri nganja ndukona bururi wa Kenya ringi riu ni nikuo ndakiugire riu hatikiri undu na Ngai agicoka agiguteithia ni wakiumire no ni njui ni rugano ruraihu ndikwera tuthie hau ndatwirirwo gukua rukoti na ngiturwo miaka 10 tondu ni ndanyititwo na mahitia na nganyitwo na mĩcinga mĩcinga niyo yanjahire miaka na roba rikindwira gukua njuragwo 002 niguo ndatwirirwo ni rukoti na ngirwo kodi ni igana itua riu njokia piru thutha thiku 14 goria kiria tondu niguo ni undu wa mathaa maitu riu ni apiru waikirie ni apiru ciothe ciandagire rukoti ikijira thutha thiku 14 njokia piru nike gia kurutire mheshimiwa nungari ri ni ahuranite na ithu muno tondu hindi ya apiru ciathirire ri gwituika rutu ria gukua ri mheshimiwa Kibaki nake ingira ri akiuga andu maigano na matigaturwo gukua matoro live na wacio angiri mainuke ndiake bahatikire hindi iyo rita riri ringi 09 Kibaki ningi aingira ri akigaya gicunjio ta kiu hau niho gicomoka gituika wa life riu urutaga mheshimiwa Ngai aromurathima uyu wirore arutatutire na ni tukangite kuu muno na hekada etagwo riri etagwo guku gwitu etagwo njuguna etagwo tika etagwo kofi kaka olomide ndiari kana we etagwo guo kono gwate marito no ndimuririkane tondu andu acio othe ntamangorete ku aingĩ ao ni ngwirwo riu ri weri niu no watigire maundu macio niu urutaga wira uriku aya ati ndawira uriku atari wira ure mukuhe ndauria atiri nida yukire 1 June mweri uturi hindi iria Uhuru araugire na hakande na arauga mundu uri utigiti miaka minini arekio ri urarekirio 1 June kada kwira ati my brother all right ndirira diriki hano guranyo na miguta ni akayanirwo toni ndagitwirwo gukua riu ni ona tinda gwakwa ndakwira hana uria muru wa mundu gwaga mbone iri marima na nyoni ni iritara na tondu na we na bete ni ya kuhikania bete ndahikanetie no riu ino ti bete yo hiki okay hatikire thina we rugano rwaku turi riu rurenda ri riu nda kuhutia ri turi rwaria hindi ingi amba wete mundu gwitwo your brother tom kumwita atia Kinyanjui tukumwita Gabriel Kinyanjui Kimani mwire kindu kia mbere we nduri njera ni roimire na riu mwire atiriri okay mufangane muturire tondu muriere ni mukuhotana rora kamera ino umwire Kinyanjui witu Gabriel Kinyanjui ndi guku Ngai arandeithirie ndiakuire na ndi mundu ucenjetie onadika ni ndanyitirwo haya mwire riu brother kwa Kinyanjui Gabriel Kinyanjui Kimani kana Alex
Gabriel Kinyanjui Kimani Samuel nini brother yaku Githacuri na ndakuhoya nä å ndå wa tha cia Ngai coka må ciä tondå må ciä nä wathå kire no kwaharaganire andå aitå nä makuire baba na mamu nä makuire brother Githacuri nä akuire må nene Kamau nä akuire må ndå å gwä two Njoroge nä arakuire nake ni ndanyitirwo kuma 02 mwire riu atiriri oke gå kå gwa Kameme nä gå muonia rä u ndagå thaitha okorwo wä muoyo na Ngai nä akå menyereire å ke gå kå gwa Kameme nä getha tonithanio nawe å coke må ciä na okorwo he må ndå akå rakarä tie acio makuire kana ona arä me muoyo å ke tå rekanä re na nä getha toke må ciä witå tondå nä wathå kanire nä wathirire aya rä u andärenda rä we rugano rwaku nä runene na nä ngwenda tå gä e na ihinda rä ngä nä runene na Ngai arokå he kawä ra niä ona ndirä wä ra ndirä ona ingiona ona tũbeca twa kabiacara ona okorwo nĩ kanini rĩ mũndũ wa wendi mwega rĩ ndigagĩcoke no menya kanyamũ karĩa kangĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu ona hĩndĩ ĩyo ndiekaga ũguo tondũ ndatiga mbeca no please gũcokera ndingĩcokera niĩ ona tiga nĩ mũtumia ũyũ wĩtagwo mwecimiwa ũtũhunjĩirie mũno na tũkahonoka he hĩndĩ twakinyaga gwĩciria kwĩyũraga ndu gukiyuraga tondu andu aya wona meguku njari aingi mekite maundu maingi muno kunyitwo matari manyitwo riu ri ndenda ucoke mwena ucio kana wambe ikare roho ni mukumania na muheshimiwa riu ri nyina wakana uhoro waku we ni wetagwo Maureen njera riu ri bisa no wanegera kairetu gaka haya Maureen no ri mwana etagwo Dennis Mariga orire na miaka igana ena miaka 15 orire ku orire Mwiki mwaka uriku mwaka uyu mundu gwitwo Dennis Mariga mbica yaku ni wayo angekorwo he mundu wonete Dennis Mariga no nyende waranĩrie na ithuĩ na nĩ mũrutwo wa Mwiki secondary angekorwo he mundu wonete Mariga Dennis Mariga nyina wanyu egũkũ Dennis hakuna vita, hakuna kitu taulizwa. Githetigo nyina wa Dennis? Ati undu ingimuri. Wewe rudi nyumbani tuendelee na masomo. Githetigo? Dennis Mariga, hiyo ndio picha yako, na kama unatutazama, kama kuna mtu ambaye anamuona, please tuarifu kuhusu Dennis Mariga. Haya, ndrenda riu kindu gwika bica ni kuoyo ni mundu gwitwo Gitoero ni akomea digitally ta ni ajue ni amio na thimu niguo tumenya ni atia ona already kuria ikugu kindu gwika ri ne ciuria ukurio ni mheshimiwa ne ukwira uria twekaga na guo ni tugucoka tubangane muru wa ithe witu ucio we ni tugubangana we wambe umi uguo kaundu gaku ni tukumenya ni atia tondu tikwega we ria muri oro uguo kuhoreru nayo aya mundu gwitwo Muhesh ndera woe mundu gwitwo ne Githacuri ito rire manita na kiukabi Githacuri tondu baba ari freedom fighter ni njiarirwo kundu ita utana rifa ahorera ro uguo Githacuri ndera mume na uguo riu ri mutumia ni wacokire kumenya kuria thire no menya ni we kuria ri ndigirigwo ni kuria ciana ni we kuria iri ciana ni kuria iri no riu wambe we rugamie tondu no mai mai roto-ini ni we ni tukumenya ni atia we ni tukumenya ni atia we nginya no tugwethera nginya mundu aya riu ri ndera riu kureherwo andu aria riu kurikia na ndenda gugutuma imwe kwa imwe thiini wa 3 ririkane 3 ungiona namba ciaku cia miaka 3 uringithanie na cia 3 riu uciikire haria ha M-Pesa paybill number 150 coke wandike account haria wandikiritwo Kameme wikire namba ciaku cia miaka 3 wekire ukuigirira gatagati ga 10 nginya 1000 urahurwo maita na 300 hau ni hega. All right, thank you so much. Ndenda gukunengera namba cia Kamothe housing ne riu ugwete broti ria njugire handu hatu twendi urererio ciringi 110 tondu wa birthday ya Kamothe 58 years. Happy birthday. Na ici haria tauni-ini ya Rumuruti, just imagine guku wakire andu wa county broti 0701 632 511 0701 632 511.
Riu ndenda kwambiria kuheana ing'otore na andu a mbere riu ndenda kwamba kumamuda right now. But before then nyambe guheka mweke tu wambe wikire igana riaku thiini wa 332,774 322,774 account name andika ritwa kana wandike ndemo ya kurugamirira tukameme hau hangi ha amount wikire igana rimwe 322,774 account name wandike ndemo coke wikare wi chonjo riu boto ya heroka ne riu ndenda riu igiuka nyambirie gukunengera ing'otore nayo draw ya 300 niyo ya 500 iyo niyo iri hinga kugu ndenda wewe imbirie gwibanga wambirie gwikira Alex Jamii Pishori Rais ndona message yako asante sana ndenda wewe ifange na ihenya fibil number niyo 322774 haya George wakole agashi asante sana Mothe Jesu ni mureithi wa mburi ciake nitungioka ingereguo ndenda wikare thi riu ri ni ndona ni ukire na andu aku gitoero ta banga microphone ino na ringi acoke thutha hanini riu ri ni hega riu ri ndirenda witiranie ndenda gukuhiriria riu hau atiriri tugicemania hindi ya wokite wari na gambuti umuthi no kai na gambuti acha riu ndona wi smart kireba tutingiahotire kugura twina mweshimiwa tondu tutiui riu ri nindagurire igere na wagurire ndo toigire atiri ndoiga atiriri tutingiahotire guthie nduka-ini kugura nikio twagutumire riu ri he mundu witagwo Karangu na we aigire ni arutira kurehe kiremba cia gucigana ona angana nguo na Karangu aranjira ati ni ekwhitukira haha ni ahitukire ni umuonete aya ni agugitwira riu mundu wa githomo akiri haha riu ri riu ri ni ngwenda microphone ino ethie mwena ucio wa githomo riu ri ritwa witagwo na ni urorira nyamu ino ari na kanyamu ritwa njitagwo John Isindo Kisaka Isindo Kisaka muhesh nyamu ya mugunda eha ni ukire no maratathi no certificate ni ukire no maratathi tondu heindo atatwarite meho thiti na ndu niguo he anyamu ya thia saine riu twenda gutuma kindu kia mbere uthio saine document ciaku cia mugunda uthio usaine ni ngwiciria mande no athia saine no marithiti mutire namo marithiti mwinamo riu mugunda ni twakureheire athikiriria na arumiriria njanjo ni makugurire kagunda gaku ni wega na ugiikara wi smart kagunda ga ciringi 300 ni wega kuria kundu gugwitwo ki girigiri riu tondu no irio ya kwanyu riu kuona Ngai ni mwega na wokite gwetha ciana umwe witagwo John Thuku na Gakumo Atanasi na Wagikuyu Atanasi neno yakwa riu ri no ucio wahuria heho ndo ataroka wega tondu thimu cingirite igiri na guku aya riu ri na Gakumo na ungi kana ni eri Thuku na Gakumo ni atatu na Wagikuyu ni na gucithi tari kanyuru gakiingira riu ri ciana ici ni ciao ni cioyo mutumia uyu uyu na riu ri mutumia uyu etagwo na guku etagwo Esa Waithera akamukunikio rogu na mask yake Esther Waithera Waithera we mwega
Mwere nĩ mwega. Ngeithi ũrĩa. Waithera wĩ mwega. Mwere ndĩ mwega na mũtekanwa. Okay. Rĩu Waithera nĩ kĩekire? Waithera nĩ kũrwara. Tũkĩmũciara twamũciarire na mũrimũ wa kĩbaba. Na mũthenya ũrĩa athire akĩhika. Kũrĩa ahikire mũciĩ ũcio ahikire rĩ. No kuo rĩu ahanirie gĩthemba gũtarĩ kũrigoyania. Yani kũu akĩri Ethiopia akĩhana kĩndũ mũndũ ũtaragia wega. Akĩhika nĩ aragia? Okay. All right. Nyina wa Waithera nĩ ũrĩkũ? Nyina wa Waithera wĩ mwega? Nyitha kau. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Ti mũru. Na mũno nĩ kĩtaragia. Nĩ ũranjigua? Nĩ ndĩrakũigua. Tanĩrĩra. Anĩrĩra wega. Tanĩrĩra. Nĩ ndĩrakũigua. Kana ũgĩkuhĩrĩrie. Okoka. Rĩu rĩ, Ndĩ mwega. cokia kanyamũ gaku ga kanua. Mwana ũyũ rĩ nĩ aragia? Mwana ũyũ ndarĩ mũru nĩ araiguĩkana? Nĩ aragia. Na tondũ nĩ aragia rĩ, mũrimũ wa kĩbaba ndũtũmaga mũndũ aremwo nĩ kwaria. Rĩu wĩciragia nĩkĩ? Ona ciĩko iria ekaga tene rĩ ticio angĩka rĩu. Rĩu wĩciragia nĩkĩ? Rĩu niĩ nyonaga tarĩ kũrĩa ahikĩte. Arĩ ũndũ wekirwo tondũ aikirio riko akĩamba kũhĩa. Rĩu ahĩa rĩ na ciana ikĩhũya. Ikĩrigwo nĩ nakũ ciake. Rĩu ikĩrigwo nĩ nakũ ciathire. Niĩ ngĩrwo nĩ atumia ndũkahiũgĩre mwarĩ guo ndagakuĩre kĩ Gatũkũyũ. Rĩu niĩ ngĩgĩra mwana wakwa. Rĩu Gatũkũyũ mana nĩkuo nyumĩte rĩ kaĩ. Ngĩgĩra mwana wakwa ndagagĩ. Na nĩguo andũ a Gatũkũyũ marĩaga rĩ. Rĩu ũkĩgĩra rĩu mwana waku. Rĩu athũkire rĩu biũ rĩu ũguo hana. Rĩu ndamũgĩra okanina wiki igĩrĩ rĩ akĩũra. Rĩu orarĩ akĩnina thikũ cigana ngĩtangathithia. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ kũu mũikaraga rĩ nĩ kwao? Nĩ kũndũ twokire kũhoya o wĩikaro ti kũndũ tũikaraga. Rĩu rĩ ndĩrenda rĩu kumanagia na wiki ĩno ĩngĩ rĩ mũthiĩ mũcaine document icio. Mwacaina document icio rĩ mwambĩrĩrie kĩ? Twambĩrĩrie gwaka na ihenya. Nĩ harĩ kĩng'otore gĩatigarire kĩu nĩ na andũ angĩ nĩ megũcoka matwĩkĩrĩrie twake na ihenya handũ mũngĩta hanyu. Githĩ ti wega? Kana tiguo mwarĩ wa ithe witũ? Rĩu rĩ na ngakĩona challenge ya irio kaingĩ nĩ ikoretwo ciĩna thĩna. Githĩ tiguo? Kũrĩa ciĩna thĩna no nĩ tũkoretwo tũgĩtũmana na mheshimiwa Nungari. No rĩu rĩ Ngai akĩrĩ oro mwega. Haiya. Rĩu ciana we nĩ ũĩ ciana icio cietagwo Gakumo? Gakumo nĩ ndĩmũĩ. Wamonete maigana atĩa? Mahĩndĩ ĩyo marĩ anini ngĩmatiga. Ona wa Gĩkũyũ. Rĩu ndathiĩ Gatũkũyũ ngerwo nĩ ũrĩa ũtuĩtwo nĩ wa mũirĩtu wa mbũi wakwa wa mbũi witũ rĩ. No ũnjĩraga mwarĩ wa Waithera nĩ mũnene nĩ mũgima. All right. Rĩu kamũira tũthiĩte. Hena mũirĩtu wa mwarĩ wa Waithera ũrĩa mũkũrũ ũikaraga na kũu Gatũkũyũ. Etagwo sawa sawa. Ndona andũ a Gatũkũyũ nĩ aciaranga kwa mũirĩtu ũcio. Okay, orera oro we ndona andũ a Gatũkũyũ nĩ maranyandĩkĩra message na Ngai nĩ ekũhonia mũtumia ũyũ tondũ ndaiguire rĩu ona ndahotaga gwĩtĩkĩra kĩa. Ndarĩ ũndũ ahotaga ona nguo ndangĩhota kũhũra. All right. No ena haki ya kũmenya ciana ciake. Ũguo nĩguo ingĩenda kuga. Na we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV na ona tũthikĩrĩria thĩinĩ wa Kameme TV ndĩrenda gũgũtiga rĩu aya angĩka atĩ ndĩrenda kwamba mũndũ gwĩtwo kagwathi atĩa? Mwesh kawathiĩ mũno ndũgathiĩ mũno ikara hau. Nĩ gĩtũngũrũ gĩoka kana nĩkĩ? We nĩ gĩtũngũrũ
Rĩu rĩ haya ndenda utugo kuririkania rĩu turenda kuneana ing'otore na paybill number ndenda wekire 322774 322774 ndenda kwambiria kwamba kuneana ing'otore mundu gwitwo Monica Mugore Kamau ucio ena mbeca ciake 350,000 Kenya shillings. Mundu ugwitwo Daniel Mogo Kamau onake ena ing'otore ciake. Veronica Mukamikife reke riu nyambe uyu ni tukuhurira thimu. Veronica we mwega? Ndiria mwega muno. Na ihenya uni ndagitari wa njanjo manyari. Riu no amenya umuthi ni Saturday. Umuthi ni Saturday. Riu ni ureciria niki giatuma nguhurire? Riu ni bia ndiragwitira. Haya. Tondu ni handu gwikirite bia. Ni gukoretwo ndekira. Maita o maingi we. Maingi muno ni ta maita matandatu. All right. Ndirenda gukuhe good news. Thiini wa thimu yaku thaa ici urore hena 150. Na 150 giciguka. Na wata gukorwo ni we lucky wa gwikirirwo 50. Koguo ciuke 350. Koguo riu 50 ni ukuga haria egwikirwo ni ukuhurirwo ni mundu ugwitwo Domi ni ukuhurira akwiritwo ugwikira umwire mugwikira na mberiku. Ndikuhota gutukuria ciuria nyingi tondu ni njanjo ndirarikia no we riu wina mbia 150 kwa no uhota kurora na 150 egi. Reke ndore. Ndeke orore ya mbere na ihenya. Aya. Yai mwana nda miona. Riu ri weta ikara uguo ndekiria andu me haha icio ingi ni iroka. Aya riu ndirenda na ihenya mundu gwitwo meshimwa no ngari tondu guku turenda twambe tume na ihenya tondu gitunguru ni kiambiririe gukirura. All right. Na riu nao a ciringi 400 a mbere twina mundu ugwitwo Alex Mwaniki Kibe na mundu ugwitwo Thomas Wambugu. Aya riu twatigia andu atatu no mwe wa ciringi 500 thiini wa paybill number 322774 322774 yatariire acio niguo turikie tondu ndirona ta kunginyitana anytime no Ngai ni agucoka atuteithi na ihenya ndirenda kunyitane na ndirenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno. Ndirenda kumwira ni muthomeire kiugo hena mutumia wari arutaga maandiko maroiga ari mutumia wa malaya na niekire giko akihitha ndungata cia Ngai ciatengeretio Joshua na Caleb akimahitha nyumba-ini yake no ni acokire akidesign andu ani andu Ngai akimera mungigoka kwa itura riri ya Jericho mukahonokeria nginya andu aitu na ni ahonokeirie andu wao nawe mwenyewe ndu wakawega ekire kawega karia wikite kugurira andu a mugunda na mutumia uri ungirariho Ngai witu ni agatuma kana ni agutuma akuhonokia uruini na akurathime yetereire andu me haha ayo ni tugwakira agithomo tugwakira all right. Aya thiini wa tatu undu uria ugwika wa namba ciaku cia munyaka ithatu wikire thiini wa paybill number 150 count name andike ritwa Kameme urumanie namba ciaku cia munyaka shokere uigirire gatagati ga 10,000 bob ukwagira muno gitowero. All right riu ri maito wa githomo riu ri ndika ni murona uria Ngai amwendete turona ati Ngai aguteithia no riu mwaka uyu ati mugukorwo mwina handu hanyu ndu kuona ni handu ni undu mwega Ngai no kumurathima muno na inyue. Amen. All right. Na wa githomo chonjo riu kagwathi ati andu acio kamathire ku na microphone ino gwiciria ni inithio ru muno kanyamu kagu nugo gakitie hingurira citorwo ndona ta kunginyitana anytime na ndikwenda kunyitane
All right, thank you so much. Na kuringana uria studio itu igana no nyende. All right, ucio hitho hau. No ucio na maitwa hitho hau. O hau ha. All right. Ni njera nĩ gwenda mũnjĩtĩkĩrie njĩke ũndũ ũyũ ũrĩa Ngai andeithĩtie gwĩka. Nĩ ngwendaga tũcenjanie ndeto ĩyo nĩ ũndũ wa ũrĩa space itũ ĩhana. He mũndũ gũthiĩ harĩa thutha. Mũtumia ũyũ nungari mũtumia ũyũ. Yes. Rĩu haha mũndũ ũrĩa ndĩ na bata nake mũno thaa ici nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Guka wĩ mwega? Rĩu rĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ. Cũcũ nĩ ũranjigua? Mwanake ũrĩa wethaga etagwo ũguo. No ũririkane getagwo atĩa? Na ũngĩ? Na Gakumo. Thĩinĩ wa studio no he mũndũ wĩtagwo Thuku kana Gakumo? Wĩtagwo? Michael Gakumo. Yes. All right. Thank you so much. Ni ndagwĩta na ndirĩ na maũndũ maingĩ. Ndoka rĩa mũico kuona mamu wanyu mũgũciari no kwarĩrĩ. Ndongeririkana? Ndamuĩ. All right. Na mami wa mũndũ nĩ mamu wa mũndũ o ũrĩa hana. Na ngwĩciria atumia arĩa mwĩ gũkũ nĩ mũratĩkania nani. Mwega my sister kuma kũrĩa makwa? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Wagĩcoka ũngeithĩrie kĩbũrũ githĩ tiguo? Haya ici nĩ igũkinya nĩ wa hau. Rĩu rĩ nĩ weka wega nĩ gũka na nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Kĩndũ kĩa mbere nyambe njokerie family ya Wagĩkũyũ. Nĩguo mwĩtagwo? Family yao? Ya Thuku ngatho nĩ ũndũ wa kũrera ciana ikagimara. Githĩ tiguo? Ngatho icio imũkinyĩre. Mwana nĩ rĩu atigagĩrwo thirikari na Ngai. Koguo inyuĩ wĩra wanyu nĩ mũrute? Nĩ mũrutĩte. All right. Mũrũgwĩtwo cũcũ. Ndenda ũncemanie na Gakumo. Gakumo. We nĩ ndĩrenda ũke mwene. Gakumo ake ikare ro hau. Gakumo rĩ kũringana na kũhana rĩ. Mamu wanyu nĩ ũcio ikaire hau. Na mamu wa mũndũ nĩ mamu wa mũndũ o ũrĩa hana. Na Gakumo. Enegera Gakumo Gacibu nungari. Kandi cia tigara. Taikare nayo. Gakumo. Mũtumia ũyũ nĩ wamuona. Ndũngeririkana. Ucio nĩwe mamu wanyu. Maũndũ nĩ mathiaga makĩhĩngĩca na ndũkamake. Wĩyũmĩrie tondũ wĩ mũndũrũme. Nĩ tiguo Gakumo? Gakumo? Wĩyũmĩrie tondũ wĩ mũndũrũme. Ucio nĩ cũcũ wanyu. Ũrĩa nĩ guka wanyu. No Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe. Wĩyũmĩrie oro ũguo mũndũ gwĩtwo. Ndũkegeithie mamu wanyu. Oguo hana. Etagwo atĩ mũtumia ũyũ? Waithĩra? Ũyũ Gakumo waku? Mũgeithie. Ndũmũgeithie. All right. Ũguo nĩguo gũkĩhana. Very sad situation na gũtirĩ ũndũ tũngĩkiuga mothe nĩ ma Ngai. Ithuĩ nĩ twarĩkia wĩra witũ. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nungari. Twarĩkia wĩra witũ. Rĩu acio nĩ makũmenyana mamenyane kũrĩa marĩ. No ndenda kuga andũ aya mamu wanyu na cũcũ wanyu. Ndwĩtĩke. Ndandora. Esther nĩguo gwathire. Anyway, thank you so much. Ũguo nĩguo Esther kwahanire. Mũtigake make. Aya, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo ithuĩ nĩ twarĩkia na ndenda o kuga andũ aya ũrĩa kũngĩhoteka nĩ kũmateithĩrĩria tondũ mũtumia gwĩtuĩkaga maũndũ mothe nĩ gwĩkĩrwo ekagerwo ona nginya gũthiĩ kahinda no gũteithio teithagio. It's a very difficult situation na nĩ wĩra tũrutĩte mũritũ mũno kũrukua andũ aya kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kanjuĩrĩ na gũka nginya gũkũ nĩ wĩra mũritũ. Ithuĩ hatirĩ kĩndũ na kĩmwe tũkũbenefitaga nakĩo. We are giving back to the society. Na ithuĩ tũngĩenda andũ mendane na hatirĩ mwana ithuĩ tugaga mũru kana mwega, inyuothe mũrĩ andũ ega tondũ inyuĩ nĩ mũrerete ciana na mũkamarerera nao marĩ
ho mena right ya kumenya ciana ciao. Alright, we haria uri na kuria uri Ngai witũ arokũrathima family ĩno nĩ ũrona ũrĩa mahana, koguo twatua gwaka ndukananyume mũcumari waku, ndukananyume ibatiri yaku, Ngai nĩ agatũteithia. Ndenda ngutige ngwire draw ya ciringi 500 hakuhi gwikwo na riu kirikuro gwika wewe wifange na paybill number area twena ne 322774 322774. Uturenda kuma Dan wene wetu atigira mutambo uyu uthome mohoro.